Itũũra-inĩ rĩa Kahũa wadi-inĩ ya Gĩtugĩ mwena wa Mathioya kũrakoragwo arĩ rũgano aikari kwĩruta kuo rĩrĩa kwaura nĩ ũndũ wa ndoro, na rĩrĩa kwara gũkaihũra rũkũngũ rũrĩa rũratuĩkĩte ũgwati mũnene nginya kũrĩ aikari aya kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũkũngũ. Hĩndĩ rĩu mĩtangĩko ya aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kahũa nĩ mĩkinyu mũthia thutha wa MCA wa Gĩtugĩ Edwin Wairagũ kũmathondekera barabara ici. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyabara waki wa barabara ĩno, Wairagũ oigĩte barabara ĩno ĩrĩa nĩ ũraihu wa kilomita 3.5 ĩkũhingũra itũũra rĩrĩ rĩa Kahũa na marĩa marigicĩirie na gũkĩria ũrĩmi wa makadamia gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ithiĩte gathiũrũka Kahũra tarĩu ithiĩte gathiũrũka nĩ barabara 3.5 kilometers na ĩkavĩte andũ aingĩ mũno. Haha tũrĩ maĩ mathio makĩgamba mũrĩmo haha tũriganĩte haha kĩanda nĩ Kĩru, andũ a Kĩru na gũkũ tũnyitanaga ũguo tondũ andũ a Kĩru nĩ moka kũgũra indo gũkũ gwitũ nĩ tũgathiĩ kũgũra indo kũrĩa kwao. Ũguo barabara ĩno economic value no ĩtũme ona matũra maingĩ mahingũke na maũndũ mathiĩ na mbere. Rosemary Wanjiru na Simon Kanyita nĩ aikari a gũkũ Kahũa magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa marahĩtũkagĩra. Gũkũ nake Wachira wa Maina ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi akiuga ũrĩa nduthi ciao irathũkangaga na gũtuĩka thibiri-inĩ nĩ bara gũthũka. Barabara ĩno ya Kahũa nĩ ĩhũthĩrĩtwo mĩaka mĩingĩ na ũndũ wa gũkorwo ĩgĩka campaign. No rĩu ũhoro wayo gũkorwo ĩthondeketwo nĩ gakorwo ĩrĩ njega ũguo yagĩrĩte, nĩ tũkũigua gũkena mũno. Itũũra rĩrĩ nĩ ritũ, njikarĩte makĩria ya mĩaka 40. Itũũra rĩrĩ rĩrakoretwo rĩ rĩũru mũno tondũ ona mũndũ ona angĩrarwarire tũmakuaga na makonia, arĩa angĩ tũkamakua na mĩgongo ona icungi. No rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa MCA witũ, ũguo arokire aratwĩra nĩ agũtwenjera bara, ona ndananina thikũ ithatũ atwĩra no kũrehe ararehire tũragitana tũratwenjera bara. Nĩ tũkenete mũno. Wairagũ akĩũria aikari rĩu kuoya kamweke gaka barabara yathondekwo kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa makadamia rĩu nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao. Ĩno baba ĩranyitithania barabara kuma kũrĩa Kĩru, kuma kũrĩa Kamacharia, ĩgĩkinya kũrĩa kũndũ gũgwĩtagwo kũrĩa Igego ĩrĩa ĩretwo Mau Road. Ĩno nĩho yumĩrĩte nĩgetha mũndũ akuue indo ciake nĩ iria, akorwo nĩ macani, akorwo nĩ kahũa, akorwo nĩ thumu, akorwo nĩ mbembe, ariumagĩria barabara-inĩ ya Mau Road. No igua kwĩna mathia me haha kĩanda, maĩ maya macoka mapampu tondũ nĩguo ndĩreciria mapampĩrwo andũ makũrĩma mathũkũma gũkũ, makũrĩma mboga ikaro gĩkĩ nĩ tondũ nĩ marĩonaga hakumĩrĩria nĩgetha matware thoko-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.